Nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ arĩa matabanĩtie mũrũrũngano nja-inĩ wa kanitha wa ACK Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia igongona-inĩ rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩa Major Samson Mburu rĩrĩa rĩkũgumbĩtwo riri nĩ President William Ruto magĩtwarithia na mbere kambĩini ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ĩrĩa manjĩrĩirie kiumia kĩthiru. Ona gũtuĩka matinabeo kanya ga kũingĩra kĩbaro-inĩ kũrĩa President Ouma, nyĩmbo ciao ikũiguĩkaga ona igongona rĩkĩthiaga na mbere. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa ũgitĩri kũgatha mĩcibi amu kũthũrimwo kwa arĩa maraingĩra kanitha-inĩ ũcio kuma gwa kĩbinyio kũrĩa arũmĩrĩri a kanitha na ageni gwata atungatĩri a kanitha ũcio matanatigio. Mbere ya igongona rĩu, maobithaa ma borithi marĩ na nguo cia raia marararire makĩgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ na taũni-inĩ ya Nyahururu kũgirĩrĩria mĩrũrũngano gũtabanio. Igongona-inĩ rĩrĩ, ateti matinabeo kanya ga kwarĩria mũingĩ, wendi wa arũrũngani acio ũkĩoneka kũbingio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.